Nja mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kwa MC atatũ arĩa makoretwo rungu rwa iburi rĩa MCA meyumĩrĩtie na gũtetia ũtongoria wa mũtongoria wa rĩngĩ makiuga atĩ nĩ aragarara ihoto ciao. Na kĩonereria kĩa ndũgamano cia kĩũteti mbunge-inĩ ĩno nĩ ciumbũkĩte rita rĩrĩ igĩkuruhania mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno na MC amwe arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mwahũ wa thirikari rungu rwa kĩama kĩa UDA. The only problem we have nĩ leadership ya majority leader ũrĩa twathurire na wendo mũnene, no rĩu nĩ akinyĩte bandũ agatuĩka rĩu maũndũ mothe nĩ kwĩbũra kĩthũri, tondũ rĩrĩa wanjia kũthiĩ kũbĩtithania orio ciũria no ũkĩthire kũbĩtithania mũndũ an MCA na executive wakorwo atĩ you cannot call a member of the county executive tondũ no nginya ũthiĩ through majority leader. Bosco Gĩcangi, Frederick Maina wa Inoe na Thomas Mwangi wa Mũkũre maugĩte atĩ mateta mao marĩa makoretwo magĩkinyĩria mũtongoria wa rĩngĩ mamwe mamo marĩ ma wamũrani wa kamĩtĩ na ũgai wa mawĩra matikoretwo magĩtuithanio ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩ Maina nĩ ngoretwo ngĩaria na majority leader na kanjĩra maũndũ no megũkorwo makĩthiĩ wega, no so far gũtirĩ ũndũ no mũcenjetie. Ndirathiĩ ngiraũndi ngakora kũu no complain nderi arĩa magakorwo mathiĩte kũria wĩra kũu makerwo matingĩandĩkwo nĩ kwĩyũru wĩra gũtirĩ. Niĩ tondũ ndakĩũria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa ingĩenda maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkwo gwakwa ngakorwo gakĩoneka taguo ndirakĩhũrana kana taguo kwĩna superiority battle, ũhoro ũcio ũtiagĩrĩire. Kũringana na Gĩcangi amunyĩtwo kamĩtĩ-inĩ cia andũ ethĩ na mũthingi wa kĩũteti ona thengia ya gũkorwo akĩruta wĩra wake kĩhinyio. Kĩrĩa ekire athire rĩu akĩnduta komiti-inĩ ya sports na so akĩnduta komiti-inĩ ya youth, na tondũ nĩ MCA wa ngari ya marĩ nĩ mũrute gĩtĩ kĩa MCA tondũ anduta komiti-inĩ ya youth kana ya sports kũrĩa nĩ represent andũ arĩa ndanominĩtĩirwo rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩrakĩruta mbunge ĩno. Mweri-inĩ wa ĩtatũ MC atandatũ David Mathenga wa Baragwe, Kinyua wa Ngoi wa Mutira, Waziri Moses wa Kanyeki-inĩ, Karo Mũrĩithi wa Karumande na Daisy Gĩthĩnji hamwe na Eric Mũcina nĩ mahamũrithirio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ iria manyitĩrĩire na mĩthingi ya kwaga kũnyita mbaru thirikari. Kamĩtĩ imwe rĩrĩa irarĩ na maũndũ kũrĩa kũrarĩ na andũ marekaga investigations na rĩu mokĩte magagĩcenjio no tũgĩkorwo tũgĩcirie tuone ta gũtagĩrĩire kana ta gũkwarĩ na malice. So kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ andũ moke hamwe, andũ metĩkĩre kwaria, communication is key, na kwaria nĩkuo gũtũmaga andũ maerewe. MC aya maugĩte atĩ matikũguoyohio nĩ itua rĩrĩ makĩongerera atĩ nĩ megũkorwo magĩtetera mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũkũ mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi wa Kĩbĩnga na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ akiuga atĩ ndamenyithĩtio atĩ kwĩna thĩna o wothe mbunge-inĩ ĩno. Na agekĩra andũ arĩa angĩguoya no ni bakwa ndekũnjĩkĩra guoya ngũmwĩra ũrĩa kũrĩ na konde kũthikĩrĩria kuna sauti rĩngĩ no ndĩkĩmwĩtĩkĩria arute wĩra tondũ ndakĩthuĩta majority leader na nĩ mwega na twabĩire kuna na kũmwenda no nĩ wega abote kũthikĩrĩria andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.